Mũingĩ wa itũra rĩa Rũthigĩte Kikuyu marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Gĩkambũra gũthiĩ Mũtarakwa makĩenda gũthikĩrĩrio thutha wa mĩtino ya athii a magũrũ kũgũthwo nĩ ngari gĩcigĩrĩra-inĩ ga barabara ĩno kuongerereka. Carelessness tondũ marona haha he kona na hatirĩ na kĩbaũ gĩa kuonereria kwamba hena sharp corner kana kĩ kana hena kona njũru na rĩu rĩ matwarwo na haha gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Ithuĩ no ruo twĩna ruo rwa ciana citũ. Nĩ ũkuona na koguo ngari ikiuma na kũrĩa ikĩharũrũka ciũkaga na speed nene mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ, handũ haha nĩ habatiĩ gũkorwo na foot bridge nĩgetha ciana cigĩkĩra cigĩthiĩ cukuru. Koguo bara ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ very busy haha, andũ magĩkĩra kuma mũkĩra ũyũ magĩthiĩ mũkĩra ũyũ. Twana tũnini tũrĩa tũtarehota rĩ, tũgakĩragio cukuru ta mwĩra wĩra ũcio ũrĩkĩte. Matũkũya mao mambũrũrũkĩte thutha wa mũrutwo ũmwe wa ngirĩndi ya kana kũgũthwo nĩ ngari agĩkĩra barabara kĩroko na gũkinyia namba ya arutwo arĩa makuĩte makuruhanĩte mũtino-inĩ wa barabara gũkũ erĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 thiru. Acukithio nĩ matatũ mũkĩra ũrĩa agĩkĩra bara nĩguo acemanirie na mũtino. Ciana icio ciuma igĩrĩ, kamwe gakua on the spot, kau kangĩ gateng'erio thibitarĩ. Mũthigari wa traffic haha arũgame ahote gũtũkĩrĩria ciana na cikĩthiĩ na cikiumĩra kwanza twana tũnini mũno. No ithuĩ ta aciari na arutani tũngĩnyitanĩra no tũhote kũrehe andũ arĩa marĩtũroragĩra haha ciana cigĩkĩra barabara. Kũringana na MCA wa wondi ĩno Father George Njoroge, mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia barabara ĩno kwaramio na gwĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya ngari na wathii a magũrũ magĩe na gwa kũgerera. Na NTSA onao marore nigetha at least matigĩrĩre nĩ matwĩkĩrĩra foot bridge handũ haha na harĩa hangĩ mekuona necessary, tondũ gwĩ kuona kũndũ kũingĩ hena bata tu barabara ĩno yaramio, ĩkĩrwo mĩena yerĩ tu walking path tu. Barabara ĩno ĩcokire kũhingũrwo thutha wa komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege marĩ na MCA kũiguithia mũingĩ nĩ megũkinyia ndũmĩrĩri yao kũrĩ anyitemi na nĩguo ikinya rĩkinyũkio. Ere gavana na ũcio Icũng'wa atwĩtĩrie matirio twĩyakĩre kĩrĩa kĩ bambu ĩyo twĩyakĩre ithuĩ ĩ nĩ ũndũ ũcio ũthire ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Rũthĩgĩtĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.